mwiroreri wa Kameme TV ni kano yako kona twacemania na hwaini wa muthe ndarwa kigeria kwa kiamatha ikanjira haha niho ni na tukao tugicemania na ukamenya mucii ni wa Kameme TV thini wa Ngundu na Uikaro tukienda kurunga igire ciegi migunda kana ona Uikaro umuthi kamulika makiria mwena wa Uikaro ngenda kumenya niki tungika nigetha thogora wa Uikaro okoro na ugithita urahutha ona kuri Wanjiku ucio niwe ngenda uko ngithingata kaingi nigetha akorwo nake akimenya Njuguna ni amwiciragia na njira njega na nigetha witikie Njuguna ni agwiciragia na njira njega umuthi ndina mugeni wa mathini wa studio muthuri hete gitio muno muthuri njitaga baba witu gitumia kumita baba witu ni ugi uria enaguo thini wa tombo wake na makiria wendo uria wi thini wa ngoro baba witu Njuguna niguo geithia mwirori wa Kameme TV ucio ndiki kana ni ari gwita baba witu mwire kiria wikaga uria witagwo jitagwo mwarimu Kamande andi mwarimu wa university no muthenya o muthi twenda tuli horo wa mahoro wa uria mundu agikoe na Uikaro wake makiria muno thini wa matauni na ni uthiaga ukenda kunyitithania na horo ige kunyitanira kunyitanira wika mwingi koyaga ndiri ni ma mwirori wa Kameme TV wakenda gutwandikira ndumiriri okoro ina kauge thini wa namba 211 kana mwena wa rorenda ni Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ningi thini wa Njuguna wanganga Facebook na Twitter hau no ngoragwo ngithoma ndumiriri ciaku ona ningi ngagucokereria babaito ona twetwaria maundu maingi muno ri ngenda kwanjia ona kiuria kimwe kihuthu kigie Wanjiku kia Wanjiku ni kuria ndiriri Wanjiku ni mukombori angihota atia gukorwo agikurukirio thogora wa Uikaro wake twanjira mukombori o turira twathie kuri mwaki yes nitugira atiriri Njuguna Wanjiku ni mundu wa bata muno toru Kenya ino turi muthenya wa muthi Wanjiku ni waike makiria na niwe mena mathina maingi muno to nio makoma ikombora nyumba no mene horo ikiho ena bata tori mundu macio makiria muthenya wa muthi thini wa Nairobi andũ makoma ikombora nyumba thini wa Nairobi yandu igana rimwe andu 84 84% ni marakombora nyumba koguo ikumira henda thina thini wa kro mundu aikwena nyumba yake ingenda kuhuthahuthia mathabu macio ndĩrona marakuhĩrĩria kuga harĩ andũ 10 anana ni akombori ucio ni horo ama yes niki giatuma tutigakorwo turi mukiro uri ungi wa andu acio angi eri kana na ni uhoro wa ukombora wi mwega muno kana ni mawatho maria meho thini wa ukombori mega kana niki kiratuma tukorwo twina namba citari uguo itumi ni nyingi nigetha andu anana he 10 makoma gikombora nyumba gitumi kimwe kia bata muno no korwo ati nyumba thini wa matauni thini wa Kenya ni ciko cinini na to ni nini makire ya drama makoma kibatara nyumba icio riu tuge na njira ya kugura nyumba aingi makahotu wa kugura nyumba icio maga hinya wa kugura nyumba icio ndo kinya magikombore nyumba nigetha mare kugura nyumba icio kana make nyumba icio ntondu hi ndwa mbere no kuhoteke mapato kana kira wona kimweri-ini yako ni kinini itiri ukahinya wariri uria kingi marefo nigetha hoto kwena kanyumba gaku tondu hi misha ni minini kana wira wako ugwika ndukoretwo ukwe ciringi yagirire no makiria hau mundu ti horo wa mishara kana ini kamira uko kiona ni kwaga umenyo gitimine kio giki kuringana na ugikuyu kamwiko ya gadiri nima riu hitho imwe riu yaku ena nyumba kuma njira ukombora uthi nyumba yaku hithe mwe ya mbere afata muno ni gwitikira miario ya mugikuyu kamuingi koya gadiri tondu ariri thini wa mataunti ya Nairobi nigetha ugena nyumba yaku iri kei thogora wa ploti onyene thini wa Nairobi ucio ni tiri itiri na njira nguhi ona average ikoragwo 30% ya cost ya nyumba yothe 30% okoro ni ndirabanga okoro ngiaka na ndiri na tiri ucio ni kuga ati mbeca iria gukorwo gibangira gacunji ka igana rimwe gacunji ka 30 gaguthi thini wa tiri nicio icingiru ciringi 70 higana nicio ndu cia mwakura uko giaka ugo ni kuga nyumba ni cikoragwo ciigoro gukira tiri uria ciakirwo ndu njire ya kunyihia thogora uyu wa 30 shillings igana hitho ni kunyitana kegwe mfano mwega muno thie muno wa mwena wa Rwai thini wa Rwai mwena ya Kamuru kana mwena wa Gitengera we Njuguna wina bia nima uguthi ugura mugunda hi wa Muikamba eka 10 ni tuge ugure hi 30 million arafu wethe kindu ciringi ta maybe 3 million iguru hau
uthi wethe surveyor ni magwikire beacon macore mugunda waku wega na magwikire beacon fata waku ni kwendia agikora matanya maku ni wone faida ya 30% ni kuongira markup ya 30% hari mbeca iria ndagurire cia kugura na cia wira wa survey riu wikire markup 30% ano kuhia to kwena kiru 5 million Kenya shillings na kuma hu ucio kwambire kwendia plot icio thini wa radio wahigura class KVM ciothe mari hora kwendia plot acio ni adutacio magurite mugura to ucio ugekirwo beacon mari nderetha mone faida na hii ni 30% na hii plot no ukwenderia andu twitha kindu ta kindu 200,000 no riri njuguna mwena kamwari mukamande no tunyitane twi andu ta 20 o mugunda uria wagitonga ni baringland twitugure mugunda ucio the same price ya 30 million alafu tuthire 3 million shillings cia wira ucio wa prari na wa survey riu markup ni ya 30 million 30% ni tweheria kondo ndona njira yukite utemete uguo twanyitana na itanya ritu ithuothe ni kugia na mugunda ni tweheria horo igi gutangathira migunda eno ni tweheria horo igi gukorwo tukionjorithia na mugunda turagurire koguo hena markup igire kana ithatu uguo tweheria kabisa tondu na tiriri mundu gwitonga markup yake yuma 30% na ino ko yuma kindu 5 million no turu waka mwingi kwega ndiri twanyitana markup yake 30% na ino ko yuma 10 million no ko yuma kindu 5 million iyo ni saving itu mara moja koguo thogora wa plot itu yatuika reduced na figo ya 30% koguo cost ya tiri kana ya plot yo igathie thi iyo ni hithe mwe mbere ona kiria ndenda kwanjia kwira shosho itu ni ati markup ni kuga thogora uria wongagirirwo iguru wa thogora uria ariho nigetha uyu rendia migunda akorwo akionera kindu kana niyo faida kuri mwendia ni faida ndu faida ya mundu ucio wa plot iyo iyo mukagana na njira kunyia ki thogora waki wa plot iyo na iyo niyo hitho muiku ni ikuma kiambiriria turahoya agikuyu metikire ki thimu cia ugikuyu getunyitane ni atunyihia thogora waki wa tiri iyo ni njira imwe wanyia thogora wa tiri no wanyihia thogora wa nyumba ucio ni mutu wa mbere naguo mutu wa keri twi andu 50 ni twagana umundu heo plot yake faida ya mbere twanyihia thogora wa tiri twako tukihiukia tiri tuthie na njira ya keri hara mundu ucio uri gutina mai riu ma kanju ma meferethi na koguo kuhana o ndio no agitonga hau hakuye uguo athira kenja bua huru twena mbia na akebe kwendia mai ku mutungi muno kwa ile shiriki 20 kana shiriki 10 na koguo we wathi we wiki plot yaku we wiki urigura mai kwa mundu ucio togo njuguna gitonga nima no ithi twi andu a 50 twi mugunda witu no twike mathabu twitare garama yake ya kwenja bua hweno twara twambigania kegwire price ya mai macio ni yathie thi tukwenja mai maitu plot itu tondu ndreciria ona reke ndugire horo ndreciria thogora ya tuko tukigayana no wa uko tukienja irima riu ria mai na kunyitithania machini na hizi twarikia hau ni kunyitithania o mundu agucie mibaiboko wake kumania na hau thogora ya turi hao mai no uria twita maintenance ni thitima na mundu wa gwikaria hau no ko nishidi kimna thumuni he mutungi ucio no ra we uthia we wiki na kuria aragura 10 bob forever and forever Luna cost ni kate ni anya infrastructure to mai mana tari free kuma muthenyo ucio no tuthie kinya a step further mai macoko ni maigi twambire kwendia andu a area una thogora ura tugweta hara benu wekate no wathira kogo uhoro ucio ni urangania tondu ni ukurora o mundu mbeca iria urana cio okorwo njoroge auma na ngiri ukona ngiri yake ni amenyihanyihia njuguna yake ni amenyihanyihia ithuothe tugakorwo tugiteithika thiini wa ndeto yo Leo ni njira ya kunyihia cost na baitha twi hamwe no twiciria atiri tuthikore andu athimiti tuthio hara athiriva kana ko tu intena cia mauta kiama kurekanagia tu group ugu no twagura mugunda twenja mai tuthikore mundu wa thimiti ha athiriva no twarie tumere na njira nguhi haha twi andu igana rimu haha na kuligana na plan citu thimi kuligana na mundu weka cost ya thimiti tumetaga kiwezi turabatara thimiti kiwago giki twarie kampuni yo ni kuigua nima no muhote kugera mubango muriho thimiti
na thogora wa thĩ makĩria wa wholesale no wathi we individual uragwo na njĩra yake ya retail tondu ri hota kwikinyaniria kiro kiria marenda na ukorwo magikurehere nginya harĩa thogora mũbacĩrĩre kũu kamũikoyaga ndĩrĩ maundu maya mothe tuthie twanyitana uguo tuge ni gwaka riu twenda ni handu turenda tunyitane andu 10 andu 20 andu 30 tugure tĩri tuthie tugure kindu mai twikire tuthie tugire thimiti mahiga tuingire kware thitima ikinya thitima te majitima we wiki ukubatara wikire mathafu na Kenya Power mekubatara itinginya maundu mekita macio twabatara 50 kuma kuruwe no tugikundie o icio 50 tukuga hitie makugwetere transformer hau magwete kinya hora transformer no twi hamwe gakundi uguo thogora ucio wa thitima twantwagane tuyarigana rimwe hi mundu kuri ya 10,000 handu wa 70,000 we wiki nikio ru he hinya andu manyitanite niyo njira imwe ya kunyiga thogora waki wa mwako to mwako to nyumba peke yake ni kinya infrastructure thitima mai ciothe ni tutaga housing wakinya no horo wa cioroi tureka turabanga turamita gated community tawthini wa Nairobi micire ya bata muno etago gated community to ningi toire ina a very good defense na hena kinya murango hare no ko hena muthigari nicio migwa mutakatana gukumana wa iguru wa muthaiga ni ndithie na kuu ime na kuu meta gated community no thini wa Kenya ari matuga gated community ni andu amena bia tishia ndona mena bia no reke tuki atiriri tondu ndina makuri andu ingi makao makiuga mwalimu hau toko ni aratuhingisha na ugo horo igi unyitaniri ndenda unyitaniri wakwa nawe wire mwirori wa Kameme toko tugicokeria thutha kahinda gatiri hakaraihu iyo niyo kamera yaku ndenda wire mwirori wa Kameme TV turacokereria thutha kahinda gatiri haraihu twi hamwe aya mwirori reke tucokererie ni ukuigwa ginya kundu tukugweta mutongoria wa bururi thutha kahinda gatiri haraihu ikereka ria keriria dereti ya Ngundu na Uikaro thiini wa Kameme TV no mothe turali horo igi thogora wa Uikaro tukauka tukimurika maundu maingi na kinene kiria twero muthenya wa muthi ni ati unyitaniri twitikire taruriri tucokererie thimu iria citu tucithikiririe na twagirwo mugambo ucio tukauka tukigacira na njira nene umuthi ndina mwalimu Kamande thiini wa studio ni maundu maingi tukauka tukiaririria na ni njui na kiugo ngenda gwikia namba ni 212 Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya Twitter nige njuguna wang'eng'a hau ni haria ngwiraga ona ni ndi digital mwalimu he handu ndagutiga ndakurenga miario go tukigeta horo igi gated community ndagutinia miario tondu na uko gwitu tuthia kiweru-ini no ngwire ha njuguna niho haria riu we gated community iminaga atiriri ni mwako ni nyumba ciakitwo ci handu hamwe ina mubango wa bata muno wakorwo thini wa compound iyo kwina mai methini wa compound niyo kwina mai kwina muthemba hiyo wa line na thitima cieho ona kwina tu barabara na nyumba yaku yo na ona mwako kinya mwina gate ona muko mwina muthigari na wira muthemba toshi mwako muthemba toshi uko to imene no ya andu ametagwo andu amako maria togu ni metaga ndio mikathi kurutagwo gated community no thini waku miaka 2 years ago turaria maundu macio kundu kuingi twane kihoto kinya ona waji kwe mwene akoro akienjoy muikare wa gated community na nikumina atiriri ugo twagweta kamuge koyaga ndiri deki andu makome na muondo omwe hi wa ekemwe kana ekaigiri makome family makoro o mundu hi ena plot yake kana mundu akwena nyumba yake no turakunyitana nimekurehe mai na thogora wathi mekure thitima na thogora wathi na maundu kinya mai environment no makoro makirura njira njega muno miaka ya muthemba yo niyo turamita thini wa gated community tagu he kiama kimwe gitagwo National Cooperative Housing Union kana NACU na NACU ni mabire mutaratara ucio wa gated community tauta mwena wa Rwai kamuri mwena ucio ni makite nyumba makiria nyumba 500 ciakitwo na mibango ya gated community ni nyumba cia Wanjiku wathi mwena wa Gitengera mwena wa Thrifa wathi mwena wa Nakuru wathi kinya Githumo ni makite nyumba cia gated community
cia mundu wetagwo Wanjiku mundu eria mboga barabara-ini kana mundu wa taxi nigetha tutige kuga indo ici ni cia itonga kana twitaga itanga ni twikite uguo ukonaga ta thini wa Gitengerai he gikundi kimwe gitagwo boda boda twakire nyumba igana rimwe tukamakira giteri community tume compound yao mena mai mena thitima na mena kinya mfango ucio wa cioro na makiro nyumba na mundu aikaraga gwake na arako wakiriha nyumba kindu ta ciringi ngiri mwanja na magana matano o mweri urikara nyumba yaku ukiriha ngiri mwanja na magana matano thini wa miaka mugwanja nyumba iko yaku utigirwo iko yaku gikundi kiwa kweta kingumota mundu wa refa yathi na kweko mundu na boda boda ena haki wikira mucio ta gugiteri community ota ndaci metagwo amwe na wa muthaiga na kuria kungi na yuka turwaki economy yake economy ya scale tukanyitana tukahuthia mathogora ma mugunda ma kurehe mai ma kurehe thitima ona ma horo wa siwa gicora haha uguo ri he mundu wa ngucia njira muthuri ucio ni athite kwi mutongoria wa bururi he maundu meri meranire ndakiuga ni handu au githikirira ucio ri we ni we nguria niki kigatuma nginya muthiri kwi mutongoria wa bururi na ni mariku maya mwarikana na nginya thaa ici mukinyanitie ha tuge atiriri tuona njira ya kunyiga thogora wa nyumba ni kunyitana iyo ni njira imwe njira ngi ya keri ni kwari na thirikari thirikari inya muingi muno nigetha korwo ina policy kana mitabarire iria igituma nyumba iki atia thogora wa nyumba kwa uthi na thi kidogo riu nie mwaka muthiru githoma kidogo uguo ora matho ma Kenya ma nyumba ngiona he maundu meri ndoni ni matuma a Kenya mage ukomera nyumba tothogora wa iguru muno tora matho ma Kenya watho mwe wari hoi no mwaka wa 1987 miaka 20 years ago na waigaga atiriri wewe njuguna ugithio kombe bia kuma gwi KCB kana Equity Bank ukombe shilingi 1 million Kenya shillings nigetha ugure kanyumba mwena wa na ha Kamuru thini wa ritani ciaku cia magoti ki mwaka hena handu ugihuria nigetha uenjoy mutitaga mortgage relief na wako mabia kuma mbeca iria cinyihagio thini wa magoti maria njagio kwa riu mortgage relief yo ithia kinya aikurikana thogora wa nyumba onoko ukiriha bia 25,000 shillings per month res o mweri tondu wanya mwitaga mortgage relief nduko kumira andu a Kenya ara mathoko bia mortgage ini cia mortgage kuma bengi ma metwa kina KCB na Cooperative Bank makoto makienjoy mortgage relief yo hi ciringi 5,000 10,000 20 kinya na 25 o mweri no riri andu ara maiko bia kuma gwi cooperatives taru uthie thina wa Harambee Sacco uthie thina wa Nachu netha ugure o the same property ya 1 million Kenya shillings o the same area Kamuru yo kuma miaka 20 years mati mata ku enjoy tax relief yo matiko makimio twatha wigite atiriri nigetha unje tax relief no kinyo kombe bia thini wa fegi ile ikirwamirwo ni Central Bank no ndethikiriria ndarakiona ati gombo thini wa fegi icio rathi kugweta ni cikogo cina njoherera nene gukira rira mundu oka kuri cooperatives cino horo ama ni cino horo ama no rutogweta atiriri wakoma gwi cooperative we ndukwenjoy iyo mortgage relief kurigana na watho wa Kenya ndona maundu macio ni ngithondeka ka report naguo mwaka urathirire ngiena mweke twina andu angi mweri wa November uthie kuona Uhuru Kenyatta thini wa State House na ngiheo mweke kumutariria hamwe na andu a thirikari ara makirihio makabe secretaries thini wa watho ucio na thutha wa kumahe datas uria Kenya hana makiona ni kihoto watho ucio ucenjio nigetha wakomba bia kuma gwi kiama gia cooperative uhote kuenjoy mortgage relief ota mundu arakomba bia kuma kwi the normal financial institution ire ikoro si under control ya Central Bank Uhuru aigwo horo ucio to nyakinire muno na akigai kunu kuhana Kenya ni andu othe wajiko no kunyako ona hata kuenjoy mortgage relief ota andu amebia nyingi na kio watho no ucenjio twikiuma hau tugithithina wa treasury
na Ministry ya Cooperative Industrialization. Kuma hau report gutwara thini wa Parliament. Ugithi thini wa hazard ya Parliament ya mweri mweri wa March. Ni ukona ati members of Parliament ni moki na metumisa business amendment na makioge cooperatives gikithini waki wa report yo kunu kwa kumaru mweri wa 1st of March mu cooperator en haki ya kwenje mortgage relief agikomba bia kuma kwithini wake magia sako kana kiama kia nashu otoria agithini wake wa fegi cia muthemba uyu ungi ukuga hare arahataririo riu ni ako horo ucio kiregerio no acokerie ho mucina thayo na ko iyo ni that's a very good benefit he mundu then number 2 Uhuru Kenyatta no wabata harithui mwena wa housing wakeri kurigana na watho wa hau kabera ngei aikoro jugo nawe we developer watho rigaga atiriri waka nyumba magana mana guthi na makiria 400 guthi na mbere uguo thini wa mwaka no uthie hindi ya kufiro record cia cia taxation henya muteta cooperative tax to kurigana faida ya onete watho rigaga na njira nguhi waka nyumba magana mana guthi na mbere no hote kuenjoy cooperative tax 15% no mariko 30% kundu kuga atiriri hada uthi kuriha 30 okwa athi kuriha tax let's say 30 million Kenya shillings watho ukuga waka nyumba magana mana guthi na mbere ukuriha only 15 million kono wase bakidu 15 million na wagi koguo no nyihe thogora wa nyumba no ithu kamatho maitu na guku njai tukienda na njira nguhi andu maka nyumba thini wa Kenya meno hoti wa gwaka nyumba magana mana guthi na mbere yani ni muno tukiona atiriri ni watwari na thirikari report tukihe Uhuru wakorathirire ngimutaria kahora figures akiga na tukimu request muthenya ucio kana no wanyihie watho no ucenjio handu wa magana manai ikoro cigana rimwe peke yake watho ucio ni mucenjie kegi kwire Uhuru ekuwa kihoto ni mundu wa kihoto aigire watho ucio ni ucenjio na mweri wa March mwaka wa 2017 ucio watho ni wacenjirio rutu hari ginya nyumba igana rimwe peke yake na mwalimu ndina mahena mawatho mangi murakorwo mugithondeka tha ici na ni maingi ti meri yes na ni na ndaigwa mathaa maitu tore mathiite ta maratuguthura ndikana ni ukira mwirori ni uricoka rutumurike mawatho macio nigetha rutumenye mwerekero uria turorete thini wa Uikaro ni juge atiriri thini wa Kenya mwena wa cooperative we twina policy turathondeka njeru to yate iyo ihu muthenya wa umuthi ni nguru ya miaka 20 years ago na miaka 20 miaka mingi muno riu twina new constitution tuna structure njeru ya county government kuhe bata tucenjie policy ya thirikari ya Kenya mwena wa industrialization na mwena wa cooperative na ndio muthenya umwe turamethondeka na thini wayo twina maundu maingi twariti horo wa riri wa manyumba ntulioka kumithurima mwirori wa Kameme TV ni wega ukorwo gikarania nani thini wa mucio wa Kameme TV nderetini ya Ngundu na Uikaro ni gikeno giakwa kuona ati turathi na mbere tukirana maundu kuri Uhuru muigai wa Kenyatta ni ngatho nyingi ni ukinya nyumba icio hau cikirire eke umuthi ngunegeria uge witu wa muthenya wa umuthi na uge witu wa muthenya wa umuthi roga tunyitane hari wonjoria tuhuthie marihi ma waki ni tunyitanire hari wonjoria tuhuthie marihi ma waki gwiciria hau ni hari turakiuga hena bata ukorwo tukinyitanire tucokeria hari thimu iria na umuthi twakorwo tukiuga na mugambo muingi muno tugatika muingi koyaga ndiri nginyagia muthenya wa rucio Ngai arokurathima.